Thabari ndaya yambagia na ikinya rimwe. Uge uyu no uhurwo kirore ni Stephen Kariuki uria ukoretwo thabari-ini ya maguru kwa ihinda ria thikũ 4 aumite mucii wa Nakuru guka guku mucii wa Nairobi. Muoroto wake ari gugekira wuira kwihitithio kwa mutongoria wa bururi muthenya wa rucio. Twambĩrĩria campaign ya Uhuru ya tariki 8 mweri wa 8 na ngera arata akwa ni Uhuru muthenya wake wa kuapishwo ni ngerutira kuuma Nakuru kinya Kasarani makanjira rasta west oboa no ngimera ihingore yako itikitio guo. Thutha wa gwithaya na kuhariria rigu wa mugendi, thabari ikiambiriria gatano ga kiumia kihituku ona gutuika ni aratariria kiambiriria gitiari kihuthu. Muthenya wa mbere ndokari to maguraga matiamenyerete ndakinyire gilgil na imu yako yari yaku ndameraga nie ngurugamira na Iwasha no ndiahotire ngikirarira na girigiri awandu mukere-ini wa bara niho ndakomire. Thikũ ya keri na ya gatatu kwambata na guikuruka kuria aratariria ati nditi nene ria aratunganire nayo ni thabari yake kuuma tauni-ini ya Naivasha. Ndirabata no iyo niyo irari patire nditu muno nyonete no ndwa kwambaza kirima kiu kwambirio haria karai ngoko ugo nyambatite. Gatagati ka indo iria aumagarite nacio ni njung'weno iria ratwira yari kiheo kuma kuri guka wao miaka miingi mihituku na kaingi ndamitigaga ririe kumagara. Indeithĩtie muno tondu ndabata tariu kuu ndirabataga ndakinya handu ngacaria handu hena kasite kega kena kiruru ngamiikarira ngaruta iratu ngarelax wega ndani na kindu ta 30 minutes ngaigua ndarelax ngamioya. Riu ni pati imwe ya thabari yakwa. Na hihi family yake yakuire rugendo ruru na njira iriku? Mundu rari na ngoro nditu ni mwanake my last born muikari. Aiwa ni nguthi akijira ai baba siniliski sana gitumira asha tonde rute yenda kwirite kumate reke ditu ani gutopora. Umuthi ari muthi wa kana wa thabari yake tucamanirie nake tauni-ini ya kwambira mwena wa Limuru na ni aratutariria riria atanyite gukorwo agikinya kiharo-ini gia Kasarani. Ndenda gukinya kindu 6 kana 7 riu ndigukinya ku riu ngoro ndiraxite njetere rucio ngiti ngoro nyoneka ni gukorwo ndi wa mbere kuingira. Na hihi matanya make ni mariku thutha wa mutongoria wa bururi kwihitithio? Ni kwenda peace na hindi yothe mukiruta wira wina peace ri ona iko ni kabiashara kanini uraruta ri ndungingicika no ri ona gia kuinukia hwaini no ru kwina haro ri ati kindu ngiinukia. Nitwaraniirie na amwe aria matunganite na Kariuki thabari-ini yake na mauma nao wa kuga giko nikio kiaragia gukira ciugo riu ciugo ciake ri no igene endete Uhuru no riu no aramuonia ati gina giko athie maguru erutire akuhuta nduramenya kana kuria arathie ni kuraira no riri gikeno giake ni akinyeki akone muthamaki yake apisho. Matiganite o mathaa manini tu mwihoko wa Kariuki ni ati gutiri undu okuhinga thabari ya kuhingia gikeno kia ngoro yake. Makiria ya kilomita 150 agitwikania kuma mucii wa Nakuru guka mucii wa Nairobi. Itanya riake inene ari gukorwo ari umwe wa aria magekira wuira kwihitithio kwa mutongoria wa bururi Uhuru Kenyatta kiharo-ini gia Kasarani muthenya wa rucio. Handu-ini ha Kameme TV kuma Limuru kwambira njitagwo Ngina wa Wandurwa.